Andũ akũrũ mekoraga matarĩ na andũ a kũmarũmbũiya mĩciĩ kwao nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na ũguo magaikara na ihoru inene. Kĩũngano gĩkĩ kĩa amwarĩ a Ndimece nĩ gĩũkĩte na rĩciria rĩa gwaka mũciĩ wa kũrũmbũiya andũ ta aya itũũra-inĩ rĩa Gatundia mwena wa Rũmũrũti, itanya rĩrĩ kũmahe mweke wa kũigua marĩ mũciĩ. Hakuna mtu ambaye hayuko katika njia hiyo ya kwenda kuwa mzee, na kwa hivyo tukijaribu kuwasaidia ni sisi wenyewe labda tunajisaidia. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia na mwarĩ Jane Wanjikũ Mwangi, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie tabarĩra ĩno, maugĩte rĩciria rĩrĩ rĩaumanire na kuona mũigana wa andũ akũrũ arĩa matiganĩirio nĩ endwa ao ũrathiĩ na mbere na kuongerereka. Ona nginya thirikari-inĩ itũ ĩrĩa bataire nĩ kũnyita andũ acio ne matikire kĩa, ndĩmanyitĩte biũ ta ũrĩa tũngiuga, to ti othe maheagwo ũteithio ta ũrĩa gwatanyĩtwo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yonire nĩ wega ĩteithie andũ acio akũrũ. No tũrie thirikari na njĩra mwanya ĩteithie andũ acio akũrũ na njĩra mwanya, magatigwo nĩ ciana ciao na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe citamaheaga. Nĩ mamaheaga mbeca, nĩ mamaheaga irio, nĩ mamaheaga ona indo cia kwĩhumba, na nĩ mathiaga kũmang'etia thikũ igĩrĩ magacoka mawĩra-inĩ mao. Na nĩ tuonire andũ aya rĩmwe nĩ makoragwo na gũkorwo marĩ aiki, matarĩ na mũndũ rĩngĩ wa kwaria nake, magatũra maragia marĩ erĩ. No ona gũkĩrĩ ũguo, mũthikabu Mbatia arauga to wega gũkorwo na mĩciĩ ta ĩno, kuona ciana irĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũramata na kũrũmbũiya aciari, ona gũtuĩka arauga mĩciĩ ta ĩno ĩrĩ na kĩguni kũrĩ arĩa matarĩ na arori. Andũ acio akũrũ ithuĩ tũrĩ ciana ciao, nĩ twagĩrĩire nĩ kũmona marĩ na ũbatari mũnene, na twĩtĩkĩre kũmateithia thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ ũcio wao, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũndũ mũkũrũ abataraga. Mũndũ mũkũrũ abataraga o rwendo na abataraga ikarania na andũ ake na thayũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wake wa o mũthenya. Tabarĩra ĩno nĩ ĩgathĩrĩirio nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ, makiuga nĩ ĩgũteithĩrĩria harĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra, oro hamwe na gũteithĩrĩria kwambatĩria ũtonga wa itũũra rĩrĩ. Nĩ gũkũria matũũra maitũ, na hihi ona thĩinĩ wa society nĩ makwanjia kuona hihi ũrĩa mwega kanitha ũrĩa ĩrauga nĩguo ĩreka, tukona na njĩra mwanya nĩ ĩreka wega, na ũrĩa marahunjia rĩ nĩguo mareka, nĩguo ona koni ciana citũ hihi no ciende kwĩjiunga na ciũngano cia sisters. Ciana nĩ mũno nĩ irakinya gũtiganĩria aciari, na rĩu sisters mecirĩtie rĩciria rĩu rĩciria rĩega mũno rĩrĩ gũteithia arĩa matarĩ na andũ a kũmarora, na mĩaka ĩno nĩ taguo gũtariĩ. Ũguo twĩna gĩkeno kĩingĩ mũno tukĩambĩrĩria mũciĩ ũyũ, na tũrahoya Ngai ũthire nĩguo ũhote kũhudumia arĩa akũrũ. Mwarĩ Jane Mwangi arauga mũciĩ ũyũ ũroka kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo theri nĩ ciana na mũingĩ ũrĩa ũrekereirie akũrũ ao. Na tũkĩona tũngĩgĩa na mũciĩ kũrĩa marĩcemanagia aciari acio, magoka magacemania na andũ angĩ akũrũ tao, na makaranĩria, makona arata angĩ, makona andũ a kũhe ndeto ciao. Ũhinyaru ũcio wa kwaga mũndũ wa kwĩra ndeto ciao, kana mũndũ wa kwaria nake, kana arata, kana gũcemania na andũ nĩ ũrĩ mathiraga. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Gatundia kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you.